Ngucanio ya mĩario ĩgiĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria. Mĩena yerĩ ĩgĩũkanĩrĩra kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhuha mĩrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ athire na mbere gũkĩrĩra thirikari kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ wa bũrũri, mĩario ĩrĩa ĩreganĩtwo nayo nĩ Minister Willy Bett. Supermarkets have run out of not just the subsidized unga, but all sorts of unga. This hunger is clearly manufactured. It is a Jubilee famine created and maintained by the regime's incompetence, corruption, and politics. Mĩario ĩno ya Raila ĩgĩũka ciumia nini thutha wa meri ĩrĩa yakuĩte mbembe kuma bũrũri wa Mexico gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, ũndũ ũrĩa thirikari yahũthĩrire kũgũithia thogora wa mũtu matuka-inĩ. President Uhuru Kenyatta must immediately get on the earliest flight to Ethiopia to ask his counterpart to sell us maize. It will be cheaper and will get here faster. When the president was faced with the ICC matter, he continuously lobbied Ethiopia for their support against the charges he faced. Why is he finding it inconveniencing to go to Ethiopia and lobby them for the sake of the hungry Kenyans? Oho ningĩ Raila nĩ okĩrĩire thirikari ya Jubilee akiuga ĩrahũthĩra mũtu gwĩka kambĩini ũndũ ũrĩa nĩ gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya KANU. He said people are being compelled to support some candidates so as to get food. He said people who did not support the government were being denied food. This is an antique KANU method of politics in the election period. We have come from an era where relief food was used to manipulate voters. We are seeing a resumption of this old-style politics, merely because we are dealing with KANU orphans. Mĩario ĩno ya Raila ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria a kĩama kĩa Wiper arĩa makuruhanĩtie thirikari na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre kwa ihinda rĩrĩ. Raila ningĩ nĩendekithĩtie gũtigithio wĩra kwa mamĩnĩsta Mwangi Kĩũnjũrĩ, ũtambũrũkia wa mahinya hamwe na Willy Bett wa ũrĩmi, akiuga nĩ amwe a arĩa macũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.